mutumia rĩrĩa umire rĩ muthuri akĩnjũria nĩ ũhoyaga Ngai ngĩmwĩra mũno ndĩmũhoi Ngai mũno akĩnjĩra ngĩkorwo nĩguo rĩ niĩ nĩ twatiganire na mutumia wakwa aya tutikaranagia no nĩ ndeithagia ciana na mutumia wakwa ikaraga Kayole Naivasha na nĩ njikaraga gũkũ Soko Mjinga no nake nĩ wĩra igĩte nĩ gũkokaga na nĩ twatiganire no akĩnjĩra uthi othimo kana wĩ mũrwaru tondũ mutumia wakwa oyaga na kĩanini akamathũkĩria life na akamatiga ngĩhingũrĩrwo ngĩmũra ũhoro waku mwega ũrĩa ũkwĩĩndĩre ũguo na nĩ wega ndamũkora mwĩ nyũmba kaĩ muthuri matanagĩthiĩ na muthuri wakwa Mombasa na magĩtũrĩte magĩthiĩte he mwaka maita matatũ kaĩ mũthĩ karĩ kĩ ithe wa ng'ania wĩ gũkũ kĩnjũria atĩ Mombasa niĩ hatirĩ Mombasa athiaga ngĩmwĩra ai muthuri wakwa agĩthiaga Mombasa mwĩ nake maita matatũ he wiki akĩnjĩra ko he kũndũ muthuri wakwa athiaga niĩ ndiũĩ Ngai nĩ ndakorire mbica tumia ũcio hũrĩte nĩkenda akamũtũmĩra na akĩrecord nginya video aya nake muthuri the same aya agacoka akamũria ciana rĩu aciĩtaga marĩtwo ng'ania nĩ marĩire we mwega mwiroreri karibu sana huku kwa Mshefa TV ni nimetaga Mshefa Bamku muthenya wa muthi ndi guku gwitagwo Naivasha ni njukire gucera ndoka gucerera madamu wi haha uria wina story iria nie nawe tutamiũĩ na nikio ndi haha nigetha ngurehere story yake ni muturo uria witagwo ya no tuhe story yaku. Okay, hamarĩtwa makwa njĩtagwo Esther Wangui Waithĩra na ongerereka thauti. Thank you. Hamarĩtwa njĩtagwo Esther Wangui Waithĩra Waithĩra nĩ my mom. Yes. Gũciarwo gwakwa njiarĩirwo itũra rĩa Girigiri ngarererwo kũu kwa ihinda rĩnini mũno 3 years na hĩndĩ ĩyo ngĩrererwo kũu rĩ my father agĩkorwo nĩ akua my father rĩrĩa akuire mami akĩona mũtũrĩre gwĩciria kũu nĩ wa mũtindĩka agĩthamĩra kũndũ gwĩtagwo Girigiri kĩrĩa Naivasha kĩrĩa flyover wĩ Naivasha gũikũrũka tũrathiĩ Nairobi flyover athiĩ kũu agĩkĩanjĩrĩria ibarũa na ni no ndĩrakũra ngĩkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũingĩra cukuru ndaingĩra cukuru nĩ ndathomire nginya kĩrathi kĩa 7 ndathoma nginya kĩrathi kĩa 7 rĩ nĩguo kwagĩire na issues cia kĩmũciĩ tondũ my mom nĩ arwara na twĩna sister ingĩ thutha wakwa na gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩmahe gĩa kũrĩa so mami tondũ akomire wodi mĩeri 3 tondũ arwarĩte mũrimũ wa kura niĩ nĩ ndonire mathomo nĩ marema nĩ kũingaingatwo ngĩanjĩrĩria gũcugurĩkĩra sister ciakwa ngĩkorwo hĩndĩ ĩyo ndanjĩrĩria gũcugurĩkĩra sister ici ciakwa rĩ nake mami nĩ after 3 months nĩ aumire thibitarĩ ngĩona ndigũcokera cukuru tondũ ndarĩ mũnene ngĩona ndigũthiĩ gwĩtwo repeat tũgĩgĩanjĩrĩria kũibarũa na mami nĩguo mami guokire mũtumia mũrata wake agĩkĩmwĩra kairĩtu gaka gaku nĩ very hard working na no ndĩgethere wĩra at least onawe wathiĩ barũa ũkamenya hatirĩ handũ ũrĩagaga mbeca cia nyũmba nĩguo ndagĩetheirwo wĩra wa nyũmba kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kĩng'aratua ũrorete side ya Kijabe ndathiĩ kũndũ kũu nĩ ndarutire wĩra mĩaka 2 ndaruta wĩra mĩaka 2 ndarĩhagwo ciringi 2,500 ndarutire ngĩcoka kwĩ December-inĩ ũguo nyinũkĩte rĩ tũgĩcemania airĩtu arata magĩkĩnjũria worĩire kwa Esther ĩkĩmera niĩ ndĩrĩ o kuo no nĩ ndonire wĩra kũndũ gwĩtagwo Kĩng'aratua magĩkĩnjĩra na kũu nĩ ũrĩhagwo wega ngĩmera ndĩhagwo ciringi 2,500 rĩu niĩ ndonaga ci nyingĩ okay nĩ makĩnjĩra na gwĩ kũndũ ũngĩrĩhwo wega
ta Nairobi uguo ni marakinya 4,500 ngimera na ni wega uguo so ni ngumwetha Januari ikiuga ikinye to mutumia uria ni ndamurereire kana na gagithie nginya class 2 niguo ndakithire ngimwira nie ni ngucoka na mucie riu ndacoka wira Januari ni ngimwira ni ngucoka na mucie thie ngateithateithia mami wira so nie ndacokire ngioka ngira mami nie kuringana na uria ndirerirwo ni iritu arata akwa ri no thie Nairobi na nyone mbeca njega ndiguteithagia akinjira hatire na thina ni ndathire ngiandikwo Nairobi andikwo Nairobi kuria ndathire ndandikirwo Kasarani ngiruta wira riu mutumia ucio nakuo ucio wanyandikite ri cukuru ya hingo ri twathiaga gicagi kwao kundu gwitagwo Githunguri kia Waithira to ni atwara ciana kuru na riu ugathi kuna ciana riu twathie kuria ri akuria kwari na Shamba Boy ni akama niwe wakamaga na akarima na agitwira ng'ombe riu mwanake uyu ri ndathie tukiendana kiona ti mwanake muru ni mundu roho safi riu ndathiaga twathie tugakiaria riu kwi ta mwaka haria wathireire ri mwanake agikinjira we baba wao munini ri ararutaga wira Naivasha na niona tondu guku Shamba Boy ni maramurihaga mbeca nini 4,000 nicio mamurihaga na 800 ni eguthama athie Naivasha na ningi mwira ngikorwo niguo ri no ndicera ni ndioka gugucerera mwanake agikiuma na kuu agiuka Naivasha na ningi tigwo wira okuria ni ndarutire wira nginya December igikinya December haria yakinyire ngiheo rutha ngiuka mucie gwitu ri flyover ni twa communicateaga na thimu na mwanake uyu akinjuria wiku ngimura ai nie ndi mucie na kwina heho akinjuri kari kuku kimai ni Kiambu tu county kije ai ti Kiambu county no na ningire Kiambu county ngimura agikorwo ni Kiambu county tokorwo ukiri haria ndi ndukinjire ni kuria kinjira ndi kundu gwitagwo Kamai na ndi Soko Mjinga kinjira rucio tene ngoka kuu tuonane ni mwanake wakwa ri agigiuka tukionana akinjira no ngicoka Naivasha umenye tugathi nawe ngimura ngikorwo niguo hatire na the twakimenyanite kuma gatene ri na riu thaici ni ndona chance ingi ri tucemanie tugithie tugikare thi tukiarie ri hatire na thina mwanake wakwa ri agigiuka the following day agikinjira riu ri ni tugugithi Naivasha ndokite ndibangite ni nditigaga gabeti ka nguo ta imwe kana igiri tugithie Naivasha athi Naivasha ri tugigiikara ndararire thiku ya mbere thiku yake wamenya ndungigikoma tari gwa tata wanyu ugithire kwa mpenzi ngire kwa yu araba riu nie mwanake ri tugikirikania na ngimwira riu nie ri ni ngucoka Nairobi wira ndacoka Nairobi wira ri ngigua mweri wa mbere ndionire kahinda ngigua ona wira ndirahota na toro nyigira mutumia tondu twari free nake ngimwira ni uria ndiraigua ta ndi muri akinjira ati wi muritu ngimuraima tondu nie ri mwanake uria wandikitwo kwanyu ri twageire orata na ona ndathie Naivasha nukari ni twacemanirie nginya kuria andikirwo Naivasha agikorwo ni ucio ri ndire na thina na no ngene muno ngiuka nginya ndimwire ni wa muritu mwega muno tondu no nyende ndukaruci chance iriku ngioya thimu ngihurira mwanake ngimwira nie ri ndi muritu ona ni wega muno agikena muno ndegukana ona ndekuruga ni wega muno ukatorereke mwana witu Ngai ni ndaiguire ta ndaciarwo ringi tondu ndeciragia ngumwira aruge riu riria agitikirire ni nderire mutumia wakwa nie ri kuringana na haria hakinya ngukurutira mweri uyu wira mweri ucio ngenie njiki atia na ukorwo ucaritie muiritu riria ndugukua nguo ciothe ugukua nguo nini niguo mwanake ucio mugoka kugira nake nguo cia mwisho ngikimwira no sawa ngithie ngianjia maisha ma kihiko anjiri maisha ma kihiko Naivasha ri mwanake o uria gwikwo Agikuyu wahika gutumagwo andu kwanyu makugirire nguo athuri na ngianjiririe maisha ma kihiko 2015 niguo ndaheirwo kana gakwa ka mbere maisha mario mega
niĩ hakinyire handũ kũmũmĩrĩri to twakomaga thĩ baithe twaraga katoni twaraga katoni tondũ kuma uma na kũrĩa rĩ ndarikarĩte o ihinda iraihu so harĩ aragaga katoni twaraga katoni thĩ na kamatress no kamatress ka high school nĩko twoigaga igũrũ na gacukari nĩ gaka ka Maathai tũgakoma gũgakia na mwanake ũyũ gũkũ oka rĩ ararĩhwo ciringi ngiri cho 6 na 50 ya ranji ngiri 6 nĩ mweri niĩ rĩrĩa mwanake akĩnjĩrire mbeca iria ararĩhwo rĩ na 50 bob nĩ yokaga nayo rĩ na ti oke nayo atĩ 50 nĩ arĩire ranji gĩbaũ so kana 30 bob na bado akĩrĩo gĩbaũ no kwĩima niĩ ngakĩmwĩra agĩkorwo nĩguo rĩ tũkũgũra nona ka Joyce Kora tũkaringia ka Joyce Kora na ka ngumu cia twendi tũkarĩa tũgakoma na ndĩ mũritũ hĩndĩ ĩyo rĩu 2014 ĩno itokĩte kũheo mwana hau 2015 nĩ twakirĩrĩirie mathĩna na tũrĩ o harakati-inĩ ĩyo rĩ nĩ ndathiaga ũguo rĩngĩ na niĩ ngona gĩbarũa kĩa nguo ngamũ support rĩrĩa kĩoneka to nginya kĩoneke ngĩgĩa mwana 2015 2016 ngĩikara ningĩ naguo 2017 ngĩgĩa kairĩtu ndagĩa kairĩtu rĩ rĩu haha nĩho ndaikarire thĩ ngĩka mathabu ngĩona rĩu rĩ mũtũrĩre ũyũ rĩ no nginya tũteithanie tondũ nayo bamĩrĩ nĩ yongerereka mwana harĩa akinyĩire mĩeri 2 kairĩtu rĩ ngĩmũikia mũgongo ngĩanjĩrĩria kũrũria mero na mananathi ndororirie almost ihinda rĩa mĩeri 5 gũkĩgĩa kĩmusimu kĩa heho ta thaa ici gwĩ kũgĩa heho matunda matithiaga no hĩndĩ ĩyo nĩ rĩu nake tondũ nĩ arakĩrĩhwo mbeca ici ararĩhwo rĩ na nĩ oete tũmathirĩ tũingĩ rĩ ngĩona mbeca ici ekũnengera ngũthiĩ ngũre mathaburia mabati ũguo na ngũre kĩhama ngĩthiĩ kũndũ gwetagwo Kware ya prison gũkũ Naivasha ngĩaka kĩbanda ngiuga ngũiga hoteli ndaiga hoteli ĩno rĩ baithe nĩ yaheaga baida yaheaga baida almost ya 800 o mũthenya tondũ ndarugaga chapo cai mũcere indo ciothe cia hoteli ngĩra mũthuri wakwa atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa maica makĩhana rĩ mbeca ici tũtikũrĩa na nda ũcarie gakosi wĩke na mbeca ciaku na niĩ ngagũra kila kitu kia nyũmba akorwo nĩ sukari cumbĩ kĩ nĩ niĩ ndĩrũgamagĩrĩra irio cia nyũmba mũthuri akĩnjigua akĩnja hau nĩ weciria maidia mwĩra nĩma tondũ rĩrĩ twarĩa na nda citigatũteithia agĩthiĩ rĩu arĩhaga nyũmba na agathi kosi athi kosi rĩrĩa arĩkirie kosi rĩ athire Batiani ndosi wake rĩu kũu Bata akĩmwĩra kore ciriri wega atĩ akĩmwĩra nĩ ndĩrecirire gũthiga kosi at least gakandeithia nake ndosi wake akĩmwĩra tondũ nĩ ndona wĩna hakiri nĩ ngũkuongerera mamlaka wĩra-inĩ rori ĩno ĩthiaga na ndereba rĩ ũrĩthiaga wĩtani boy niĩ ngĩgĩkena ngĩkiuga mũciĩ witũ rĩ nĩ wanjĩrĩria gwĩka atĩa gũtherema niĩ tũgĩikara ta almost mĩeri 6 mũthuri akĩnjĩra niĩ rĩ Esther wakwa rĩ ndĩthiaga Mombasa ndanji gũtũmwo Mombasa he wiki maita maigana 3 na nĩ na gũkũ no ndĩrang'ang'ana na hoteli he wiki maita 3 rĩ niĩ athiĩ anjĩraga good night thinacara na nĩ ngakĩmwĩra same tondũ Mombasa agĩthiĩ rĩ tokorwo egũkorwo busy na niĩ ndikũhũra thimũ rĩngĩ no ndamenyaga thikũ ya 3 rĩ nĩwe gũca rĩu niĩ ngiuma Kware rĩ kũrĩa ngĩigĩte hoteli thikũ ya 3 athiĩte ũguo rĩ ngĩmũhũrĩra gwĩ thikũ ya 3 ngĩmũria wĩkũ ona atanjĩrĩte kũngĩigua ebu kata hiyo simu tuko na maneno important ya kudiscuss thauti nĩ yao mũtumia ngĩrigwo Ngai mwathani Jehova karĩ kĩ kĩrarĩa kĩngĩ mũthuri ndaraire thikũ 2 ĩno nĩ ya 3 ĩrĩa cokaga na niĩ ngwendaga gũthiĩ gũthondekwo njuĩrĩ by the way tondũ nĩ Saturday so mũthuri akore we smart akore ndĩ smart alafu akanyitagĩrĩre nyũmba ciana Ngai ĩno niĩ ndaiguire ta ngũringĩka ngĩthirwo nĩ hinya
to ndarigirwo mutumia thauti ya mutumia yokira hana muthuri arenge thimu ni ndaumire hau na stress ngira mundu anduthi we ndwarire indo ici nyumba ni handu ndamba guthii mundu ucio wake ari murata witu wa family ona mutumia wake twari urata tondu ona ndaheo ciana ici niokaga na akangurira pampa na ki ngithie ta murata ngimura uhoro wa ngihihinya ngengere riu ni handu o hakuhi ngihingũrĩrwo ngĩmũra ũhoro waku mwega ũrĩa ũkwĩndĩre ũkũ na nĩ wega ndamũkora mwĩ nyũmba kaĩ mũthuri matanagĩthiĩ na mũthuri wakwa Mombasa na magĩtũrĩte magĩthiĩte he mwaka maita matatũ kaĩ ũmũthĩ karĩ kĩ ithe wa ng'ania wĩ gũkũ kĩnjũria atĩ Mombasa akĩnjĩra niĩ hatirĩ Mombasa thiaga ngĩmwĩra ai muthuri wakwa agĩthiaga Mombasa mwĩ nake maita matatũ he wiki akĩnjĩra ko he kũndũ muthuri wakwa athiaga niĩ ndiũĩ Ngai ngĩmũri wĩ nama sawa nĩ tũgũkĩaranĩria reke niĩ njoke Ngai nĩ ũrĩ warĩra rĩu ũthirĩtwo nĩ hinya nĩ ndarĩrire bara ngĩũka ngĩkinya nyũmba ngĩkohereketie gĩtĩ-inĩ toro kumĩrĩria thimũ twaririe nake nĩ amakire no kanyo toire thimũ niĩ ndirĩ ndahutia thimũ ya mũthuri wakwa no mũthenya ũcio nĩ ndamĩhutirie ngĩingĩra gwa calls ngĩona gũkũ gũtiranjaka ngĩingĩra WhatsApp nĩ kĩrĩa ndonire WhatsApp no Ngai ũĩ nĩkĩ wonire niĩ ndakorire mbica tumia ũcio ehũrĩte naked akamũtũmĩra na akerecord nginya video aya nake mũthuri the same aya agacoka akamũria ciana rĩu aciĩtaga marĩtwo ng'ania nĩ marĩire nĩ mahana atĩa nĩ mathire cukuru rĩu ciana ciaku ti ciakwa aya cia kũrĩa cia mũtumia ũcio Ngai niĩ ngĩmwĩta babe ona angĩkorwo no gũthiĩ Mombasa maita matatũ rĩ ici nacio rĩ nĩ ndũ Ngai kĩnjĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ tigana na noguo wona rĩ nĩ kũigana kĩmwe angĩkorwo nĩguo rĩ no sawa na baithe ndahũrirwo ũtukũ ũcio ahũrire haro akĩnjũragia thimũ yakwa kũhutagia yake kĩmwe angĩkorwo nĩguo rĩ nĩ sawa niĩ ndarugire irio ngĩmenyaga rũciũ rũcinĩ ngokĩra njoke mũciĩ gwitũ tondũ mũndũ ndangĩhotekeka kũringana na kũrĩa tumĩte na handũ hande mũrie kĩũria njokerie wega nĩ kũhũra ndathi mũciĩ rĩ ndararire to mũthenya ũcio ndakinyire thefroinde mami akĩnjĩra atĩrĩ to mami to nĩ wa ibarũa tũgũthiĩ handũ nyonire gĩbarũa gĩa gũtua nyeni tũthiĩ ũkandue ndio ndirĩte mami ũndũ ndaikara na mawazo na stress na ndirarigwo ngwĩra mami atĩa so rĩrĩa twathire gũtua nyeni na mami rĩ twakinya soko mjinga gatagatĩ rĩ ngiona mutumia ũrĩa ndonete thimũ-inĩ mbica-inĩ video-inĩ ukimwona rĩu biũ nĩ we ũyũ ngĩmuona live nĩ we ũyũ ngira mami apana ndirakĩra haha akĩnjũri nĩkĩ Wangũi ngĩmũra mami nĩwona mutumia ũyũ nĩathũkĩire mũciĩ wa mami akĩnjĩra kuma ira ndũrĩ kiugo ũnjĩrĩte na ngereti gũgũthaitha ũnjĩre rĩu ũrori mutumia wene kĩ tũthiĩ mami nĩathaithire mũno tũgĩthiĩ nginya harĩa twathire gũtua nyeni ĩno ndiacituire ndaikaraga ngĩhiũkaga ndangĩyũragia rĩu kũu nĩ kũmaanisha ti mũndũ wa kũraihu ti mũndũ warĩ kũraihu ngĩigua ndĩna stress mũno tondũ ndendaga kũmenya mũtumia ũyũ rĩ kĩhumo gĩake nĩkũ na no twarĩkia gũtua nyeni nĩ tuokire tondũ twacokire kĩndũ thaa 8 na mami niĩ ndatigirwo soko mjinga ndatigwo soko mjinga rĩ harĩa arũgamĩte rĩ ngĩthiĩ ngĩũria mũtumia ũcio ũhoro mwega he mũtumia muma nake haha mathaa fulani nĩ ũmũĩ akĩnjĩra ona nduka yake ĩrĩa harĩa ona mũthuri wake rĩ ena nduka ĩrĩa ĩngĩ nĩ yake ngĩrigwo atĩrĩrĩ ngĩmũri kwaca etagwo ng'ania rĩu marĩtwa marĩa ndonete agĩgĩtwo nĩ mũthuri akĩnjĩra etagwo ũguo o sawa ngĩgĩthiĩ ndakinya harĩa rĩ nduka-inĩ yake rĩ ngĩigua kethi nduka-inĩ ya mũthuri
ndakinya nduka-inĩ ya mũthuri wake rĩ ngĩmũria wĩ mũgai wĩtagwo Ng'ania njĩtagwo Ng'ania tagwo ithe wa Ng'ania Ng'ania nĩ mũtumia waku atĩ ngĩrigwo kaĩ thĩ yagarũrũki angĩkorwo wĩna mũthuri na wĩna ũngĩ kaĩ thĩ ĩno yatuĩkire atĩa ngĩmwĩra rĩu akorwo ũcio nĩ mũtumia waku rĩ nĩathũkĩirie mũciĩ wakwa na njĩra ĩno niĩ kũringana na thimũ mbica iria ndĩronire na message kwaria ma mũtumia waku nĩarathũkĩria mũciĩ wa o ndagĩka icio ũyũ mũtumia na cai nĩũrayamba kwĩheho arehire cai rĩu arehera mũthuri wake cai mũthuri wake akĩnjĩra kira na wĩikare thĩ ngĩkira na ngĩikara thĩ akĩũrio nĩ mũthuri wake nĩ kairĩtu gaka nĩ ndĩmũĩ augire nĩ akũĩ augire nĩ anjũĩ haiya ũkĩamba ũkĩmaka nawe ona ningĩ kĩrĩmũ atĩrĩrĩ amenyeire ku ndakĩonagio nĩ mũthuri nĩ nderagwo by the ndĩhũre tũbica so that means ndĩhũra tũbica twathiaga kĩona Ngai atĩ nĩ ũmũĩ atĩ mũthuri wake rĩ anyendagĩria iratũ na akĩũrio na ndũmũĩ na njĩra ĩngĩ ndĩmũĩ na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩ tiga gũtinda ũkiuga nĩ ũnjũĩ tondũ niĩ njĩra ĩrĩa niĩ ngũĩ we nĩwe ũthũkĩri mũciĩ wakwa akĩnjĩra ona ndigũkĩria ndeto hau ndingĩaria kiugo kĩngĩ mũthuri waku atarĩ haha Ng'ania atarĩ haha ngĩkĩmwĩra angĩkorwo nĩguo rĩ tũtigũcira niĩ nawe na mũthuri wakwa athuri matarĩ ho tondũ no nginya tũkĩmenye gĩtũmi kĩa ndeo kana gĩtũmi kĩa wewe woywo niĩ ngĩoneke ndirĩ na value haya mũtumia akĩhiũria akiuma agĩthiĩ batheta ti mũirĩtu nĩ mũtumia machua haya mũrũme ndekũreact ndũthikĩrĩrie mũtumia rĩrĩa aumire rĩ mũthuri akĩnjũria nĩ ũhoyaga Ngai ngĩmwĩra mũno ndĩmũhoi Ngai mũno akĩnjĩra angĩkorwo nĩguo rĩ niĩ nĩ twatiganire na mũtumia wakwa tũtikaranagia no nĩ ndeithagia ciana na mũtumia wakwa ikaraga Kayole Naivasha na niĩ njikaraga gũkũ Soko Mjinga no nake nĩ wĩra aigĩte nĩ gũka okaga na nĩ twatiganire no akĩnjĩra ũthi ũthimwo kana wĩ mũrwaru tondũ mũtumia wakwa oyaga anake anini akamathũkĩria life na akamatiga nĩkĩona ataretigĩra no niĩ ndaiguire nĩ ũrũigwa kũmaka ũtũrĩte kĩhiko-inĩ mĩaka 6 na nuthu we very innocent we kairĩtu kanini tondũ ahikĩtie na 18 years na ndũrĩ weciria kuma nja wa kĩhiko na tiatĩ nĩ kwaga onawe ũngĩaga tondũ kũu ndarĩ na kwarĩ na andũ aingĩ nginya mokaga na makari na andũ no mũndũ ũcio nakũringa itherũ we ndũngĩtĩkĩra to wĩna mũciĩ wa ĩno ndaumire ihenya kuma Soko Mjinga nginya gwitũ Matches ngĩigua rĩu nĩ ndathirwo nĩ hinya na ndirĩ ũndũ ũngĩ ndigĩtie ndakinya nyũmba mũciĩ rĩ kũndũ mami nginya manjohire na mĩkwa by the way to monire ta ndagũrũka ũyũ nĩ arekia raini nĩ agĩcoka makĩnjohora makĩndwara thibitarĩ ngĩthecwo macindano gũgĩtuĩka nĩ marĩrĩ nĩ ndagĩtarĩirie mami ũrĩa wothe gũthiĩte no nĩ ũndũ wa stress na kĩrĩ nderire sister yakwa reke nyume haha bara nĩ ngũka nĩ ũra imagine ndaumire kuma hau Matches magũrũ itarĩ iratũ cia mũndũ nginya Naivasha itekwĩmenya rĩu nĩ wagũthwo nĩ depression ndikũmenya kana nĩ depression ĩno kana nĩ ndũ no ndokire nginya Naivasha itarĩ iratũ na burana ndemenyire ndĩ heritage na kwĩmenya ndĩ heritage rĩ nĩ ũrĩa wĩigua yani wĩ mũhũtu nĩ ũthirirwo nĩ hinya niĩ ngĩkoma rĩu hau bara-inĩ ndakoma rĩ andũ atuthi nĩguo mokire makiuga Ngai haha he mũndũ wagwa na mũirĩtu ũyũ rĩ ũrĩa haroneka nĩ mũnini ka nĩ njohi andũ iria airĩtu thikũ ici maranyua moka nĩ magereire kũnjarĩria mũno no ndiamarĩirie niĩ ngĩkira o hĩndĩ ĩyo rĩ gũgĩũka mũtumia
acukire ngari tumia ucio acuka ngari ri akiuria kare ki harathi na mbere kirwa he muiritu auma no na bara uguo kagwa na ndari iratu ndari fulana uguo wa muona na tutio kuri auma tumia akindora kijuri ngai Esther niwe kumbe ni mundu wa njui anyendagiria nguo ndi kuria gwakwa kimwira nini niki kiuru kimwira ni long story no tutikwariri haha ni ngukwira baadaye tugithie nginya gwake tuthie nginya gwake ri ni nguhota kuria akihe slippers yake kinjira riu ri nguguteithia atia no nani ri ni maisha maria ndiri na muthuri wakwa ri tutingikara kanyumba gaka ngimwira ni undu uri ingienda undeithie naguo ingienda uhurire baba wa ciana ciakwa thimu at least yoke thie ngone ciana ciakwa tondu by the ndamutigeire nginya ciana ni amuhurire thimu amuhurira thimu ri agiuka ni ndamuheire namba ndamioi na mutwe ndamuhe namba oka ri riria okire ri tondu oririo uri wate thimu uyo wa mundu oka riria akorire ni nie njuri kare we kimura woi ni nie tanyita bara tuinuke ni ni twathire tugikinya nginya nyumba twakinya nyumba ni ngikarira giti akinjirire kia nyume ni ndiroka aumire almost 30 minutes no icokero ri inwe agutha ndaiguire murango wa gutha tari thigari cia stoko cioka ngirigwo kai muthuri wakwa anyua njohi na ndanyuaga icothereria ngihumburia uguo katini ngicothereria ndirisha ngiona jacket niwe ngihingura murango maingirire marigana mari atatu arume riu ati arume maingirire muhiki uyu murata wake muhiki uria mutumia uria ucio maingirari ni ndiaririe ngikara thi ngigieterera ukimoke na uhoro ni ndio ndinogeire maguru maimbite ndirite ona nyumba ino ndaingira ndinaria mutumia akira muthuri atiriri riu baba wa ciana ciakwa babe ebu azia kufunguanisha hizo vitu ebu toa hizo vitu ndirowe kirutwo nja kiigwo nja ndio ndagurite almost gite kia 40 ngapamba nyumba yakwa tondu igwa mbeca ni ndonaga wega biu na mutumia ni uyu endaga tukurubu ari agakurubu agathondeka kanyumba makiruta indo nja riria mathire kuoya giti kia mbere ngiuria muthuri atiriri babe na kwani munahama na hamuniambie ni uri waguthukirwo tari ngari yonete mburi mutumia ucio aguthukiire guthuka mutumia riu wati muthuri mutumia aguthukiire iguthuka ndio mutumia ucio iganaga akinyita haha kijuria unaongea ukiwa nani nilikwambia usiongee kimwira tafadhali yake tangu ingie kwa hii nyumba kunisalimia na huku niongeresha akinjira ndakwira atiriri ukire ni uri wahoro haro inuwe muthuri anyitagira ngingo tumia akanyitira haha guoko no uyu ungi haha gaikio nja hindi yo nja tithimi ndewega kwina mahiga maya ma kagoto mutumia akahutia ikofi riri akahutia riri ringi akagoithia thi ndageri kwiyukiriria ri muthuri na mutumia uyu ungi makanyita makanjiga thi na ciana ciiko kahege toro kairitu niko kanini kaikarire hau giteini karerorera kila kitu haya ni ndahurirwo na ngaragu yakwa yothe na broti no twaikaraga ni ona manyumba maria matigagwo ni tuge ni mundu wakite mucii wake riu mucii ucio akautiga ukagayanio rumu riu rumu ici ri inywe muraikara guku na wange guku na ciange guku riu atumia ayeri ri uyu ayeri mathiite gicagi gutwara ciana nake landlord uria watukomborithitie ri nyumba yake yari kona ni ndageragia kumwita no ngaragu na kuhuta na ki dauti ndirauma ri ndiahota yani ndiahota kumwita na hinya riu ri ni ndaguthithirio
haria ndaguthithirio thĩ rĩ ngikora riu nona irima ria maĩ uria rikorogagwo ngiguthwo haha ahoguo na nda hau niho ndaiguire ni ndathirwo ni hinya ona ndirio kiugo kingi ingiaria niguo ndanjiriko bleed ndanjiriko bleed ri niguo muthuri amerire ngai ni mwaki muraga tugwika atia ni akua matiandigire hau nja manjoire makihingura murango wa bedroom makinjikia bedroom no ni ndoragia riu hindi yo matarikitie kuhura bio ndoragia muthuri uyu wareka hura na ni nguciarire mabio kanjira muguo tukocokagerio haria wokira so mahingira rumu iria mahingiire no guthi mathire ona indo matiakuire riu ni guoya wa maingira ni kigaa ni moraga mundu mathie matakuite indo riu ngwiciria ni guoya tondu ngwiciria haria monire ndanjiri ku bleed ri matieciragia no gwikike kiundu ta kiu no kumaka mamakire magikate agithi mathire mari othe atatu mathie ri na ni manyingiria karumu karia bedroom ndakoma ri ni ndeiguire ona ndiamenyire kwari thaa cigana ni meguthina mwana ona matiakuire mwana haria ndokireire ndakorire kana kangomeire haha uguo na ni riu ndakomete hau thi floor-ini riu hau ku bedroom ndeigua ri ni akiri anga ni ta kuruga ciarugire tondu ndeciri muthuri ndegukite reke nyume ngamurore ino iri guthukia murango wa bedroom ngeigua ni muhinge ndokeriri kahito niko kari kanene ngigeta ngikera baba ngigaikiria dirisha uzunguke hivyo riu ni ta mucii uguo uzunguke ukuje ufungue hii mlango ya huko mbele na ukuje ufungue hii nyingine ya bedroom ahingura mwana ri ndamerire murare na kuja no ndia hingire murango ndathire ngihingura ngetinye no guthi ndathire ndakinyire yani aria ndakinyire ri kwimenya ndefara ri ni ndetirwo ni mundu wa nduthi akuite customer akinjira msichana hebu kuja ngithie ngiona mahehanirira na mutumia ucio akuite akimwe msichana ako sawa kweli ationa madamu venye zimejaa nguo ni nini shida na huyu mwanamke riu akinjuria uko we sawa ngimwira nie ndesa sawa akinjuri wathie ku ndathi kurora muthuri wakwa tondu weku ati ai ndari aroka niacereirwo muno niwe niacereirwo muno wira-ini mutumia ucio akinjuri na ni unajua saa ni saa ngapi mena mundu ucio wa nduthi kimera saa si late sana karibu saa 4 kurorerwo thimu ni thaa 8 cia utuku mundu wa nduthi mena mutumia ucio makiuga matikundiga bara kuringana na uria ndironeka ri ndiri sawa tumia ucio akiriha nduthi yake 50 akiamba agikinyio gwake na nie akimuriha 50 akimwira ukinyi muiritu uyu nginya kuria gukuonia ni gwake na ndukareke akwire aume nduthi ino utamukinyetie ni riria nginyirie hau muciiri ino ni ndia hingite murango akijuri yani ugutigite nginya murango utahingite ngimwira ndikuririkanaga akija wingira nyumba ukome muthuri ni eguka ngimwira ni sawa ni riria twaingirire ri riria ndaingirire ri mundu wa nduthi agithie no nie ndiakomire na ndendereirio kuruta indo uthame ngai ni gwake athame ni uremenya hindi iyo kana nduramenya uri ureka yani ni urwona yani ndrona big deal yani ni sawa ni ndirona ni indo ndiraruta no thini wakwa ri tinie ni ta mundu ungi ni ta turieri so ni riria ndarutire indo gwakia kindu thaa 11 ndathire ngicaria mundu wa bunda ngimwira nie ndirenda uthamie urathamira ku ni ngukuonia ino twathire kundu kwari na buroti yatiganirio guo ngiiga indo icio kuu na ngicihumbira na munyore ngitwarira mutumia ungi murata wakwa ciana ngimwira ndorera ciana ici ni ndiroka ndamwira uguo ri nie ngithie no ndathie ku
ndathi gucaria mundu at least ndimwenderie giti kimwe nyone mbeca cia gucaria nyumba na nyone at least gia kuria ndathi ndacaria mundu ngicaria mundu ndonire mundu kindu thaa 11 cia hwaini mundu ucio angurire giti kimwe ciringi 5,000 ngithi ngikombora nyumba ya ciringi 2,500 tondu kwari na deposit ya wekiraga deposit ya 5,000 na nyumba ni 2,000 ngitigwo na 25 ndatigwo na 25 ri ni ndathire nduka-ini ngitia mitu ya ngano na sukari na iria na ngigura caba ya muthenya ucio ngiuga ndigũikara ũguo mitu ino ndagura ri kenyanjĩrĩria biacara karuga chapo ngoruria ndarugire chapo almost ngiendagia mieri 3 na by then ciathiaga ni ura imagine after 3 months ndajiri kuigua utuku riu ndaumira wira ndiri sawa njikuigua mutu okindia mugongo nda ngirigwo kari kikiratuma njigue uru uguo ngira ciana ria ii nyue mukome magikoma makomari inu ni ndajiriria kuigua pana nitadireigua tari ndiraheha kurugama ngianjiriria kubrida rigi ndacirĩri kũbridi rĩ ngirigwo kari kikiratuma bridi yo ino ndabrindire rĩu ngiona ndingĩhota gũthiĩ ngĩgucia karai ngiona rĩu thakame ũkabaitĩkire hau ĩndĩ ĩrauma thakame ihana manyama na thakame no bado no iranunga ngikuruma ngithi kwa neighbor ndonaga ndarugama nĩ ngũgwa ngithi kwa neighbor ngĩgũthagũtha mũrango ngĩmwĩra niĩ ndiraigua wega please ndwara thibitarĩ mwĩrĩtu ũcio nake arĩ single mother na guoya tumia meguoya to kwari utuko muno akinjira riu ri ugweterera gukie uyu umiriri mathane manini matigarite rucini tugutware thibitarĩ ni ndaumiririe haria gwathire gukira ri ngira neighbor he thimu yakwa yari na mkopo ngihurira baba wa ciana ciakwa thimu ngimura in case of anything ri kuringana na uria nie ndaigua ndiri sawa no uke woecia tondonaga riu ndathi thibitarĩ nyona no njage gucoka akinjira nari korwo no ukue kwaca ingikena muno ingirera ciana icio tari muoyo ngimwira ni sawa na ngirenga thimu nginengera njirani ngimucokeria thimu yakwa ngimuhe namba ya mami itu ngimwira in case of anything ri ninguthi thibitarĩ no hurire mami wi umwire ni ndathie thibitarĩ to nie ndina mkopo munene ngikuruka thibitarĩ gukinya district ndari na ciringi 300 magana maya 3 ri ngioya kadi ya igana ndatigwo na ciringi 200 ndathi ngitariria ndagitari ngimwira uria ndirakiigua kijuria riu Esther ri tuguguteithia atia na korwo kuma kwega ungiahurwo mbica tumenye bleeding ino kuria yauma tondu ngibleed uguo toho na tihu ukirutite ngimwira riu ri ndire na otherwise akijani tugukuhe ndawa at least cia gutiga utige kubleed uguo muno ningi kinya hau na stress ciakwa ngikarira form cia thibitarĩ ndikarira to form twa thibitarĩ ri idio mahĩnjĩte uthio ukunjarite ta wacoco mukuru mutumia ungi agiuka murata wa family ya ino itu na muthuri akijuria Esther kareke kimanyire ndiguku thibitarĩ no ndiraigua we kijuri ani manduraigua wega niki kiuru kimani ndaire ngibleed na ndagitari auga bleeding yoku ino yuma wega ingiahurwo mbica kumenyeke kuria irauma kijira giko niguo ri werwo mbica ni mbeca cigana ni 2,200 ndina 200 kenguongerere 1,000 thio banga raini kwa mbica ngithie ngibanga raini nake neighbor uria ngutigeire thimu ri ni ahurire mami witu amwira wina mwiritu wikaraga Naivasha nitucaraire akibleed muno so uke Naivasha immediately na ndugoke mucie uthie Naivasha district kwenyewe nie ni wangoire daktari okakanjira kunywa maji sana Esther nie gugikinya handu ni ndaingira x-ray room
ndaingira kũrĩa x-ray rĩ kũhũrwo mbica rĩ ndaigire ndagĩtarĩ oya thimũ ti haro emergency ngĩrigwo emergency ĩno yetanwo rĩ nĩ andũ ndaigire gatanda goka nake kumbe mamitũ nĩ akinyire hau nja akĩũria rĩu andũ arĩa marĩ hau nja kwĩna mũirĩtu ũhana ũna nona watũkĩte magego haha ũguo nĩ gwatũka matũkire magego haha akĩrwo nĩwe waingĩra gũkũ thĩinĩ Ngai mami akĩmaka na nĩona gĩtanda akĩũria kaĩ mwana wakwa karĩ kĩ mami agĩpenya akĩingĩra nginya kũu rĩu kũu kwa x-ray room oka nĩguo ndagĩtarĩ nĩguo mami oririe to nĩ akĩrĩtwo nĩ gũkĩbleed ndaire ngĩbleed akĩũria ndagĩtarĩ mũirĩtu ũyũ nĩ ihu arutĩte tondũ okorwo nĩ ihu tũtikwarĩrĩria ndagĩtarĩ akĩmwĩra aca mamu nĩ tũgũgwethera mũndũ ũĩ gĩkũyũ wega to mami tũ nĩ mũkũrũ tũgwethera mũndũ ũĩ kwaria gĩkũyũ wega akwerethere thĩna nĩkĩ na kũrĩa umĩte ndagĩtarĩ ũrĩa wokire na gatanda kau rĩ oka nĩguo erirwo atarĩrie mana kũrĩa ndĩ mũrwaru oka erire mami atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ arĩ mũritũ na ihu rĩu rĩarĩ rĩa mĩeri ĩrĩ tondũ kũrona nĩ rĩtiatuĩkĩte mwana so either akĩgwa kana akĩruta wĩra mũritũ rĩu mwana ũcio akirire nda yani ndakũrire ndaumĩte atigirwo nda rĩu nĩ hĩndĩ arauma aranjĩrĩirie kuma na handũ ume mwana arauma rĩu nĩ gĩthakame kĩrĩa Ngai mami no kũrĩra arĩrire na akiuga mwambe mũthime mwana ũyũ wakwa tondũ nĩ akĩhika arĩ mũirĩtu warĩ kĩrorerwo na thaa ici nĩ ũrĩa hana mũthime na mũmũthondeke nĩ ngĩigĩrĩrwo gatanda mũndũ ũkire mũgima rĩu niĩ ndonire gĩkuũ gĩakwa life kĩambatio emergency mĩkiha ĩkĩanjĩrĩria gwethwo njĩkĩrwo maĩ na thakame njoke rĩu ndauma kũu njikũrũkio wodi nĩ ndaikũrũkirio wodi gũgĩtuĩka nĩ ngũthambio after 2 days woi kaba gũciara tondũ niĩ harĩa ndarĩ no niĩ na Ngai woi tondũ wĩkagio cuma rĩu cuma ĩrĩa nĩwe kuoyaga nake ũyũ agaikia guoko kanjĩrĩ rĩu gũgũthambia ndagereire ruo rwarĩ rũingĩ mũno mami witũ nake agĩkĩnjĩra niĩ ngũthiĩ njoe ciana tondũ niĩ ndirĩ na atĩa kana atĩa njoke gĩcagi thiĩ njari kũrĩa ngũruta mbeca nĩguo mami agĩthiĩ agĩcokire gĩcagi na ciana coka gĩcagi na ciana na niĩ ndĩrĩ o gũkũ wodi nĩguo ndakĩadmitirwo almost wiki igĩrĩ na gũgĩtuĩka nĩ ngũdischargewo na dischargeirwo na ngiri almost 10 na mbeca iria cangacangĩte na iria kombire agĩũka akĩrĩha na ngĩcoka mũciĩ mami akiuga ndekũndiga Naivasha twacoka mũciĩ rĩ niĩ twathiĩ nĩ ndaiguire yani mwĩrĩ twaikaranga nĩ ndaiguire mwĩrĩ ta ndĩ sawa na nona nĩ ndigĩte nyũmba Naivasha so ndĩramenya ndĩ na indo no njoke harĩa na nyanjĩrĩrie tũwĩra twakwa ngira maĩ mamu rĩu kũringana na ũrĩa kũhana rĩ na nĩ twaikaranga nawe rĩ niĩ reke njĩke atĩa ke njoke Naivasha tondũ ona gũikara gũkũ rĩ na kũringana na ũrĩa niĩ ũĩ mwĩrĩ wakwa ũndwaraga na heho rĩ ke njoke Naivasha nĩ wĩ sawa ndaigua mwĩrĩ ndĩ sawa no majirani nĩ meraga mami kũringana na ũrĩa mũirĩtu ũyũ wakwa arathiĩ inamĩrĩire mũirĩtu ũyũ ti sawa no niĩ ngĩra mami ndaigua ndĩ sawa ngĩcoka Naivasha ndacoka Naivasha na ciana ciakwa rĩ nĩ hakinyire handũ kĩanjĩrĩria kũgũrũka tondũ niĩ gwakinyaga ũtukũ nganjĩrĩria meciria ngatarania ndĩrakoma thĩ ndiri atĩa nĩ ndanyitaga bara ngathiĩ o kũrĩa ndĩthiĩ nginye kana nĩ thaa thita kana nĩ thaa cigana nĩ hakinyire handũ niĩ by the way ndiendete gũikara Naivasha mũno taũni
ona ingĩthiĩ handũ itangĩingĩra to gwakinyire handũ ndanjĩrĩ kũgũrũka ngarogota maratathi ngathi kũngĩ ngaruta nguo but in fact hĩndĩ ĩyo ndacemanirie na mũthuri andũ manyũmbĩrĩire mũno ndombĩrĩirwo nĩ andũ ta twendi ũguo ugai mũirĩtu ũyũ rĩ toko nĩ arĩa mendagia gũkũ taũni tondũ kĩ na nguo tondũ rĩ na nguo ũũ nĩ arĩa mendagia taũni no angĩ makauga aca mũirĩtu ũyũ rĩ aca we mũthuri ũngĩ agĩkinya hau akĩruta igoti akĩnjĩkĩra agĩcoka akĩoya gacukari nako akĩndigica guoko akĩndwara nginya thibitarĩ Naivasha district andwara district rĩ nĩguo erirwo oririo ũyũ no akiuga ũyũ nĩ mũirĩtu ũyũ nĩ kũmuoya ndamuoya handũ in fact gwakinyĩte handũ ngariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩakwa niĩ ndaigua rĩtwa fulani ngauga nĩrĩo rĩakwa nona rĩtwa rĩu ndaigua nĩrĩo ngũthiĩ heane nginya harĩa ngũthiĩ rĩu niĩ hakinyire handũ nginya rĩene rĩu gũkũ thibitarĩ ndathiĩ rĩ ndetire rĩtwa Mercy ona rĩu kũrigitwo kũrĩa ndarigitirwo rĩ ndarigitirwo na rĩtwa rĩa Mercy to anga nĩ mũndũ ndaiguĩte agĩtwo Mercy ndagĩtarĩ ũcio nĩguo augire mũirĩtu ũyũ rĩ he handũ tũkũmũtũma after macindano na kĩ ngĩtũmwo kĩrĩa gwĩtagwo kĩ gũkũ kwa counseling ngĩtũmwo Karumu ndaingĩra kũu rĩ ndagĩtarĩ ũcio akiuga akĩnjũria kijana we wĩ mũgũrũki kĩmũria atĩ mũgũrũki akĩnjĩra we rĩ nĩ ũkũgũrũka wĩna ciana ngĩmwĩra ndĩna ciana cigana ciana igĩrĩ akĩnjĩra na rĩu rĩ wĩna mũthuri ngĩmwĩra santu atiganire andutĩire ka box kija ka box gakaume hau nja ũnjĩkĩrĩre te kaborga andutĩra niĩ ndathire nona tũ garden tũ twa thibitarĩ-inĩ ngĩoya tĩri ngĩkĩra ngĩmũtwarĩra kijana we mũgũrũki biũ nĩwe mũgũrũki ngĩmũria atĩ ũranjĩra atĩa kĩnjĩra hau nĩho ereire mũthuri ũyũ wandwarĩte mũirĩtu wĩna depression na mũrimũ wĩtagwo depression na tũgũkũhe ndawa at least anyuage na twamũtheca cindano so nĩarĩũkaga kĩ counseling niĩ after kũinũka na macindano na kĩ twathiĩ rĩ mũthuri ũyũ ndingĩkwĩra nginya mũciĩ kũrĩa athire no niĩ nĩ ndatigirwo na ciana ciakwa by the ndawa icio nĩ ciandeithirie tondũ nderirwo nganyua ngameragia piru ndameria piru ĩyo ngakoma ngameria o ũtukũ ndamemeria nĩ ndakomaga no harĩa ndawa ciathirĩire nona ndũrĩ na kĩndũ gĩa gũtũma ũmerie ũkome so niĩ ndonire rame itũra rĩu tondũ andũ nĩ mamenyerete ndĩ mũgũrũki na manjĩta kũi karĩa kagũrũki karĩa gathiaga kenjaga so niĩ nĩ hakinyĩte handũ rĩu nginya ngona rĩu gabati rĩu nĩ kwanogia ngĩona rĩu no nyumire gabati ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩhoto ndathi Kĩhoto rĩ ndanjĩrĩirie rĩu ndikwenderea kwendia chapo iria ndanjĩrĩirie kũrũri meroni ndokĩra ndanjĩrĩirie kũrũri meroni iria rĩ ndaigua kĩndũ gĩgoka gĩkahinga haha ũguo ndathi bata mũnini ngaigua ũrathiĩ kahinda kanini ĩgakira yani tita warĩki no nĩ ũrauma baithi ndanungaga koguo na wathambio ndwahonire hau ndiahonire nĩ ndaumaga nginya mahira na kũnunga nĩ hakinyire handũ wĩra nĩ wanema ciana ndirathambia ndirethamba ndĩrokĩra rũcinĩ ta mũndũ wathi wĩra ngathi kũrogota maratathi nĩguo andũ arĩa twarĩ nao maikaraga mburoti ĩrĩa twaikaraga nao makiuga pana mũirĩtu ũyũ ena thĩna ona angĩkorwo nokĩ ũyũ msichana nĩ mũgonjwa nĩguo mũtumia ũmwe okire akĩanjĩrĩria rĩu kuoya ciana ciakwa agacitambia agacihe gĩa kũrĩa ona rĩrĩa hĩndĩ ĩyo ngumagara nĩ okaga akamahe gĩa kũrĩa hĩndĩ ĩyo nginya nyũmba ndirarĩha
hakinyire handu nginya landlord akona riu uyu ngumuingata athie ku hindi o nginya kuria ndaumire ri niguo ndauma Gabati aria moye mami witu mangimuhurira thimu na ndiri thimu riu gukihototoka ndiri thimu ati no mahurire nginya mami mamwire ake atia oke anjoe ni ndang'ang'ani ni ndaikarire riu kuu kihoto kiu naguo kihoto ri andu makimenya ndi muguruki Tumamenya ndi muguruki riu ni moka makauga ui twana turia twa soti waya muguruki uria mareke tutuhe irio na tumathambie nie akinyire handu riu muiritu uyu akianjia kunjoya nake akahingira nyumba kija nie ni njui ti kwenda gwaku guthi kuria urathie na nie ni njui nduri sawa wi murwaru na nie ndanagerera thina toriku toyo nie ngomete ndi toro kwa muiritu ucio ndaiguire tari kiroto Esther ndokire ni mwana uraheo nie kurikia gukira inu ndaumire ndakinyamu kiigana go kiranunga kingi gitaumite ngai kingi giatirwo nda kinyamu ngai kiranunga nginya ndungienda ku nikio kiaumire nda kumbe nikio ndathia kahinda kanini gikahinga arafu ruo ri ndathia riu ngungite niguo muiritu ucio ndamukire ngimwira yani ni mukuru kungira no ari na ciana riu ngimwita ngimwira ngai tarwa kinyamu kiria kiauma nda inu muiritu ucio aturiri maru kira ngai ni thengio tondu kinyamu giki nikio kiratumite ikare na ruo ruhana atia kinyamu kiauma ri na guikara gwakwa ri ni muiritu uyu agira gikunjariria mundu wa depression ndungimwerewa umuthi no mutige sawa ucio gakora ni mundu ungi different kwakinyite handu nie nginya ngoyaga kahiu ugetinia ngetinia nona haria ndi cokeri memory riu ni guterigwo kai riu ni unjikire o no nie mwenyewe nona nginya mundu uria uragaga agakuraga andu acio ni maroragwo ti kwenda tondu nie gwakinyite handu nginya ngoya mukua ngecuria na maundu ma mothe mareho ni betrayal ya kihiko exactly gukinya ha ucokio heal kana nduri wa heal nginya umuthi uyu kegwire no igua ni after muiritu uyu guikara nake na depression no irathenia ndathire ngiripwo ni andu kukwiri guo wi bara uguo kana no no guo umaga na bara uguo gathie ndathire ngiripwo kumbe ndi muritu na ni waheo ihu na ndaheo ihu na ndikumenya mundu muguruki na depression ri ugwiciria depression kana ugwiciria andu ihu rigikura andu makenjia kuga kai wa ngui soti waya ri uria muguruki ena ihu ngai ihu rikinyirie mieri 6 nake muiritu uyu ri ni arageri kunjariria ndigae gwika atia guthie muiritu uyu ri agikinya handu ni eguthama kijari westare ni nguthama ngutigire nyumba iriku ngutigire nyumba ino nie tondu ndigwikara kihoto ringi muiritu wakwa akendigira nyumba ukumenya ta ni kuripwo kana ndugukira ugwiciria wanji gwiciria nu ndarari nake na relationship nu ndakomire nake nigetha ngie ihu riri ugukinya ha umenye ihu riri ndagire ri kana waripo ni wamenyire thikiriria nona hindi no ndirathi na bara no ndarikia yani nie ndiaripitwo ni mundu umwe by the way nona warikia gwikirwo kitendo kiria nona hari uri cokeri memory ni uri igua nduri sawa ta mundu si urasi gicokaga on and off takoria thitima no miakie nona so riria ndacoka normal ni ndaigua kuna change to ni nguigua riu ora ndiraigua at least ndi wet
Ndirisa arafu ri nona mundu uria wa gwikira kitendo kire ona ndekurika gukwira cokia nguo ciaku so ni ugwikora ani ukora ni urutirwo nguo nduri na nguo ciaku cia thiini tuge wi uguo no we ni uraririkana urari sawa ukiuma nyumba that means ni ukamenya hena mundu unyitire kiahinya na riu ndukumenya no kidio njwiriri ihana o magutu na ndukumenya no so mwiritu uriri anjirire ni eguthie ri andigeire nyumba ino ndatigwo nayo ri no mattress ndatigirwo nayo na tuthaburia ndano irakura ngiheo mwana bethe ndahereirwo mwana wakwa kanitha-ini thiite kuhoya no uria thia kuhoya ugaturia maru ugu kanitha ukira Ngai tu ndirikana ni ura imagine ndaiguire ruo rwa mwana rwanyita kanitha iyo niyo ndahereirwo mwana ndaheo mwana kanitha iyo ri makikinjoya wega makinjokia kanyumba gakwa ndacokio kanyumba gakwa ri nake mutumia uria wahetwo nyumba guku kanitha-ini ri aria mandeithirie kuheo mwana ri gugituika nake ni egucoka kwa muthuri gituika gucario mundu ungikaria kanitha-ini hindi iyo thire wa nyumba kuria ri uhana nginya landlord ucio mandandehagia gwakinyete handu riu akona no atiganire nani riria ndathire ngiaria na landlord kimwira ni he kanyumba kuratuika ni nguheo handu kanitha-ini akinjira maui akorwo niguo ni sawa ndigwetwo indo twaku ngithii ngiheo nyumba kanitha-ini haria pastor uria nake akianjia kuhoyagira kaja kairitu we munini muno ici ciana wakua gutiri mundu ungiciui ikarana twana tutuha haha hindi iyo pastor uyu nake ni athiaga akandehera tu pills tutu twa depression athia akandehera tu pills twa depression akaja ukameria ugikoma nake mwana wakwa kahiga kagakorori gakirwara murimu ito kuria waumanire kianjia kiara giki gikarika gigathira giki gikarika gigathira kinya pastor ucio anjira mareke tuhoe nie kinya gwakinyete pastor anjira tuhinge kuria na kunywa tuhoe pastor ucio kinya riu haria hakinyire agituika ni mekwaramia kanitha akinjira riu ri tugukomborera nyumba mweri ucio mweri umwe tondu kanitha ti ati ni kanitha ici ne aigithia akingomborera nyumba mweri umwe kindiga hau na twana twa nie njira Ngai ni thengiu umuthi tuhuraga kagoto ni ciana ciakwa ciukagira rucini cikanjira mama cha tupike uji no ni moi favorite yao ni curu wa cumbi akorwo ni sapa turuge ngima tuone nyeni kana tutione ciana ciakwa ni ciamenyerire ni cia adaptire wega eithe ona thimu ndangihura mari ona mutumia uria o madioi kuni mwatiganire piu piu riu ikaraga tu na twana twaku njikaraga na twana twakwa na kuma warihirwo mweri ucio ungi riu ugithii ni wahotire kwirihira ucio ungi uguo after kurihirwo nyumba iyo na guikara haria ni ndanjiririe wira wa kagoto kau na meroni no muikaraga ona riu ni njokete ngathama to nyumba iria ndarihirwo nyumba ya 2,000 nyumba iria ya 2,000 ri ndonire 2,000 ndirio cionaga no njoke kanyumba ka level nini njari kanyumba ka mabati ngariha nyumba iyo ciringi 1,000 ngariha nyumba 1,000 at least ona ndathi haria kagoto-ini karia hure hurubaro ithatu ri iyo ni 150 tukaria igana hurubaro imwe ni 50 hurubaro imwe ni 50 na tuge uhurite piu wirutaniirie no uhurire hurubaro inya uhurite piu that means ukurihwo ciringi 200 na kana mwage guthimirwo muthenya ucio okorwo ni ugutigitie mutu waku thiurukwe curu ciana ciakwa ciuga mama acha tuweke uji chumvi akakoroka gacuru
tuganyua tugaka akorwo nĩ ngima niĩ giciani ciakwa citigiaga mama acha tupike ugali mam sikuna chumvi ama kuna maji tunakula tunalala yani no ndwikoraga uki lose it toria depression yokayaga kuguthoka umwe gathie maundu mau ni mathirire na ni after ona guthirare ndio ndireigaga stable na dawa ile ya depression una thino nyua dawa ya depression walipoka na ni wageire ni ndageire ni ndageire kana nduzikena miaka igana nduzikena miaka karorete miaka 3 wow kuwe na ciana igiri ithatu ndaumire kuria na twiri na gaka kamwe wow riu gaka gakuruge grade 5 karathi yani grade 5 toge karari 4 nako gaka kangi karathi 3 nako gaka kangi karorete kuingira cukuru wow riu ni rero ingienda wike aririe mwiroreri umurori ungienda guteithika na niguo ni mwiroreri wakwa ndina tu ihoya rimwe tu ningihoya ni nyenda muno kwirutira wira wakwa to by the way ona hindi urathi kuhura kagoto kau ni kari challenge wakinya rate ndungihota gutariri mundu ucio wacererwo niki ndabere ya depression ni ri toro tondu wanyua komaga piu so ni no nyende mwiroreri wi hau ungihutio ni Ngai ndekuhe igana riake 50 yake kiria ngiteithio ni Ngai na ni ndihote kwirugamia njige kawira no ngene kae namba yaku ya thimu namba yakwa ni 0769 259 821 rege 0769 259 821 mwiroreri wa Mshefa TV no akigua ndeto depression is real wandu maraguthwo ni depression guku nja na matire na mundu mangihe ndeto icio kana mamahe mathina mau ati ndina depression in fact ona koraga andu aingi ni guthekera maraguthekerera aiko wi hau na ni uramenya murimu wa hakiri ti mwega na no ukorwo wina uteithio o wothe uria akwira uria areririria ni endete kwirutira wira na moko make uguo ugikorwo wi hau wina support o yothe namba yake ni aheana na no nyende ameheane o ringi 0769 259 821 niweo na nikugwikirira house screen ni kuguo wina uteithio o wothe kindly come through for her